Upon further investigation, we realized that the ATMs had not been broken into, but they were not having any money. Ekinaĩ kũhobanĩria ATM cia bengi ya Barclays na kũiya mamirioni ma mbeca icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Tũrũmĩrĩre maũndũ marĩa twĩrĩire Ngai ma Ũkristo. Akristiano gũkũngũĩra kũriũka kwa Yesu Kristo gũkũ wa Kenya makĩũrio metĩkĩre kũiga thayũ. The same council walikuja na wakagawa hii shamba, wakagawia watu wengine na wakapatia title. Mũthuri ũmwe mwena wa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩra kĩhoto gĩake thutha wa gũtunywo mũgũnda wake nĩ kanitha. Na mũgũnda ũcio wakwa ndiũkathiĩ na tingatinga, ngathiĩ gũkoma ũguo manjũrage. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Ngũgĩ wa Gatua agĩkũrehera mĩtangĩko ya ene mĩgũnda kũrĩa mĩtaro ya kũruta maĩ ndemu-inĩ ya Thiba ĩragerera.